tugikumia tugikunenehia muthamaki tondu gutiri ungi tawe Jehova wi Ngai mutheru wi Ngai kihoti wa mothe muthamaki wi murui wa bara Ngai utoi kuhotwo niki muthamaki ni turatia ritwa riaku mahinda-ini maya Baba tugiiga unene wothe ni waku muthamaki mwega wi Ngai na gutiri ungi tawe muthamaki we uihuri wothe muthamaki wathaga thiko na ciothe muthamaki mwega ona rungu rwa iria Ngai witu na hinya waku ni turagutia na tugagukumia rucini ruo mathaa maya Jehova Ngai tukiuga wi mwega. Thank you Baba wa matui ni gutuhe kanya ga mbere-ini yaku Baba ni tungihera mehia maitu muthamaki Ngai wa kigongona mothe atuikite Jehova ni tukimenyaga na tukumenya muthamaki mwega Ngai witu ratwira ati ni wendete andu mena utheru ni tio Baba wa matui ni twahera mehia maitu na twahoya guthambio ni thakame ya Jesu Kristo twahoya gutuika kwendeka mbere yaku Baba witu ni twatia ritwa riaku kigongona kia matui-ini twaiga gutire ungi tawe muthamaki we wagiriire na wi mwihokeku mahinda-ini mothe Baba Ngai witu ni twagiuka mbere-ini yaku Baba tugicokia ngatho muthamaki ni maundu maria mega na manene utwikiire muthamaki mwega ni utureithitie kuma riria mwaka wanjirie Jehova Ngai ona riu muthamaki wa kigongona mwaka ukinyire gatagati Jehova ni wega waku na tha ciaku muthamaki mwega ugaturehe this far Jehova Lord ni undu wa hinya na uhoti waku muthamaki ni tha ciaku na gutwenda Baba witu thengio ni gutugitira mawira-ini maingi Ngai Baba wa matune tuturutite mawira matiganite Jehova matuine na tukona tha ciaku Baba witu ugatugitira kuria barabara-ini muthamaki ugatuinukia na tha ciaku Baba tukokahingia uria kiugo giaku kiratwira muthamaki ati ritho riaku ritwiroragira tukiuma na tugicoka Ngai nikio twacokia gatho Baba. Thank you muthamaki tondu ni turathimite na families muthamaki twaneana families citu moko-ini maku. Thank you Baba wa matuine tondu ni guoko gwaku kwa magegania Ngai na Baba wa matuine wacoka gutugomania nyumba-ini yaku theru Baba twacokia ngatho ni family yothe muthamaki iria kigongona-ini giki Ngai Jehova twambararia ritwa riaku tondu ni umaheire hinya ni umaheire ugima wa mwiri Ngai witu na macoka gutiogomana guku Ngai tugucokerie ngatho ni twiga wi mwega muthamaki ni tuonete Ngai witu wika maundu manene ona bururi-ini witu muthamaki ni urathimite migunda itu ni uturathimeire mawira amukira kumogoci na gitiegitumici. Thank you Ngai tondu wi mwega. Thank you Baba wa matui tondu ni tuhete ugima wa mwiri Baba wa matui twakineana aria mari mathibitari mahinda-ini maya Ngai twacokia ngatho kigongona kia matui tondu Jehova Ngai ni utwitire kuma miciri tukitumbararia ritwa riaku tondu wi mwega ni twagiuka nyariri-ini ciaku Ngai tukiuga ni wagĩrĩire wi Ngai kĩhoti wa mothe muthamaki. Thank you ni guturora na ritho riatha gutumenyerera wiki ng'ima Jehova twina ngatho muthamaki tweneana na kuri we mahinda-ini maya Baba Jehova twisabe tukihoya wambanĩrĩria na ithuĩ muthamaki utuike gĩtagati ona mwena na mwena ona kĩrĩkĩrĩro Ngai wa matui-ini. Thank you Baba wa matui-ini ni undu wa warembe Jehova Ngai twaneana kigongona gĩkĩ moko-ini maku Ngai witu kirotuika gwikia gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa ndungata yaku iyo twĩtĩire muthamaki mwega twagĩkoya kigongona gĩtheru umurathime na ũmũraramĩrie mĩhaka yaku Ngai Jehova wa matui-ini twakineana muthamaki mwega ona Jehova Ngai ũrĩa ũkwaria kiugo gĩaku Baba Jehova wa matui-ini twetia special anointing ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we muthamaki gĩtũhe matu ma gũthikĩrĩria muthamaki mwega nĩgetha Ngai witũ tũigue kiugo gĩkĩ ũratũreheire nĩ ũronire Baba wa matui-ini atĩ tũtiagĩrĩire Ngai wa matui-ini ũrona ũtũririkanie atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara na ũtheru Ngai no thingu ũrĩa wendaga gĩtũteithie mĩthiĩre-inĩ itũ gĩtũteithie mĩkĩre-inĩ
ya maundu Jehova tumurikire na utheri waku Jehova wa matu nigetha tumenye Ngai witu riria baba turathie tutaruma njira-ini ciaku baba tukatuhe roho waku mutheru tukahota gutaukwo muthamaki tugacoka kuria Jehova Ngai urenda tutwarane nawe muthamaki ni twatia ritwa riaku ni twakwambararia na twauga we mwihokeku Jehova wa matu ni twakihoya baba wa matu-ini ihinda riri tweneana na twatega ngoro citu twaririe baba wa matu-ini na tondu ndwaraga metha itari na rĩirĩ Ngai witu nikio twitire kiharĩrĩrie ngoro citu baba na ni wega no tugi na tha ciaku baba wa matu-ini ni twerekereria na kuri we rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho baba witu uri iguru uthamaki waku o ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ twĩyamũthĩ irio citũ cia gũtũigana twahe mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Amen. Thank you praise and worship team. Ngai endelee na kumrathima na kumwika wega for that session. Nuko joera nige koyo giakwa it might be funny but I'm trying. I'm from the other side of Mount Kenya so nitaongea funny but bear with me because we are going to communicate. How to akinya tukoigwa tukiinirwo yana mahariirie tukwambiria na kwaya then Women's Guild alafu tumalizia na skit. Okay, the skit utire kogwo ni kwaya then Women's Guild.
atumia a Women's Guild ona aria angi muke tuine. Jehova ndiye Mwenyezi Mungu mwenye haki, yeye uketie hekaluni patakatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, apenda matendo ya haki na unyofu. Jehova ndiye Mwenyezi Mungu mwenye haki, yeye uketie hekaluni patakatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, apenda matendo ya haki na unyofu. Bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yake na yote mtazidishiwa. Bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yake na yote mtazidishiwa. Bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yake na yote mtazidishiwa. Bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yake na yote mtazidishiwa. Usalama wa wenye haki ukatika Bwana, kwa kumpendeza Mungu watamwona Bwana. Wasio haki ni machukizo kwake Mungu, naye huandalia adhabu ya moto. Usalama wa wenye haki ukatika Bwana, kwa kumpendeza Mungu watamwona Bwana. Wasio haki ni machukizo kwake Mungu, naye huandalia adhabu ya moto. Bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yake na yote mtazidishiwa. Bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yake na yote mtazidishiwa. Bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yake na yote mtazidishiwa. Bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yake na yote mtazidishiwa. Oneni jinsi vile huwalisha ndege, hawapandi kuvuna na wala kuweka ghala. Maua yameavyo bila kufanya kazi, Sulemani hakuvikwa bila haya yote. Oneni jinsi viungu vile huwalisha ndege, hawapandi kuvuna na wala kuweka ghala. Maua yameavyo bila kufanya kazi, Sulemani hakuvikwa kama hayo yote. Bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yake na yote mtazidishiwa. Bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yake na yote mtazidishiwa. Bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yake na yote mtazidishiwa. Bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yake na yote mtazidishiwa. Wasisumbukie mambo ya chakula na kunywa, wasio haki wanayatafuta wenyewe. Mungu ajua mahitaji ya wenye haki, yeye pekee huyatimiza haya yote. Msisumbukie mambo ya chakula na kunywa, wasio haki wanayatafuta wenyewe. Mungu ajua mahitaji ya wenye haki, yeye pekee huyatimiza haya yote. Bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yake na yote mtazidishiwa.
bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yatenda yote mtazidishiwa. Bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yatenda yote mtazidishiwa. Bali utafuteni ufalme wake Mungu, na haki yatenda yote mtazidishiwa. Si mtupigie makofi. Mwathani agocwo. Okay. Mwathani agocwo. Nĩ mwaigua ũrĩa atumia maina wega? Mũbaũrĩra ikarũ rĩngĩ. Okay. Aya, hau twakinya nĩ tũkũ invite Elder Ann nĩguo ahoere ciana. Watoto tukuje. Watoto ni baraka. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo. Tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani. Aciari nĩ kĩheo, aciari nĩ kĩheo, aciari nĩ kĩheo, aciari nĩ kĩheo. Tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Na tuwashangilie, na tuwashangilie, na tuwashangilie, na tuwashangilie. Mbona nyinyi hamuimbi? Mbona hamuimbi? Habari zenu? Mko mzuri? Na mnasikia watoto wakiambiwa ni baraka. Si ni baraka? Hiyo ni baraka. Nanyi mwe mnaimba. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Pole kwa kuwaweka sana. Tuko na hii mambo ya Women's Guild na kuna mambo ilikuwa inafanywa lakini haitaenda sana. Lakini nimeona tofauti ya uimbaji wa asubuhi charedi na wa alasiri. This time you really have sung. That was beautiful. Nilisikia ile nilikuwa nasikia nikiwa kwa office when you are practicing in the morning. I did not really get it, but now I really know hata koina vio. Nagaitwa murathime. The song was really nice. Thank you so much. God bless you. Tukurugama tugire witikio tuhoere twana tutu Mwathani atwihokeire nigetha tukure tukimumenyaga na tukimwendaga. So first of all we say the creed. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na agetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Nĩnguonaga mũtirahota gũthoma, rekei tũhoe. Thank you. Ngai mwega na mũigwatha mũheani wa indo ciothe njega, wambere na kĩheo kĩa mwana waku wa mũmwe Jesu Kristo ũcio tũndirikanagia baba witũ atĩ ndũrĩ kĩno kĩmwe kĩega ũngĩtũima. Nĩũtũhete indo nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ baba, ũgacoka ũgatũrathima na ciana ici tũkũrerere, nĩtũciamũkĩrĩte na ngatho nyingĩ Mwathani. Tũgakahoya nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũtũhete wa kũmatungata, tukĩririe na ngoro citũ atĩ makũmenye makwende na matũre makũĩ Mwathani, na mũtũre mwĩndũgũ nao na mĩciĩ itũ, na kanitha ũyũ ndĩkanage kũgwetwo rĩtwa rĩaku nĩ njiarwa citũ Mwathani ikũĩ na igakwenda. Marorage makiumagara magĩthiĩ na magĩcoka,
Mamenyagĩrĩre hamwe na aciari ao ithe witũ mwega na mũigua tha kuma mũndũ ũkĩmeciria kana mawagĩ ũrĩ ũtarĩ mwega. Mwathani makinyĩri wega waku Ngai. Ona magĩthiĩ gũthoma twana hamwe nao na nĩgetha ũrathime arutani ao na ciugo cia kũmarera Mwathani. Tũteithie tũgĩkũrera Ngai witũ mwega. Nĩtũgũkena kũmenya atĩ twaranaga hamwe nawe ithe witũ wa igũrũ, mũndũ tũhe hinya, ũmũtũhe indo ciothe ona ũgĩ Mwathani. Ngai witũ tũheage maũgĩ mahinda macio Baba mwega. Tũramaneana moko-inĩ maku rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na rĩu twana ndĩronire mũgĩka moko ũguo, fanyeni hivyo mnafanyanga na rĩu twana Mwathani aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Mwathani aromũtirĩra ithe yake na atũmũgĩage na thayũ tuge amen. Mũthiĩ mũthome, tunawapenda sana sawa sawa. Okay, Mwathani agocwo. Rĩu au twakinya tũrenda ku invite Elder Kabiru tuwe manĩrĩra. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen, amen. Na uguo niguo unduire wa Ngai, akoragwo ari mwega hingo ciothe, na tunashukuru Bwana. Kwa majina yangu naitwa Kabiru na dhuhuri ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ngwenda kuoya kahinya gaka ndimunyite ugeni thiini wa githomo gitu gia keri, muigue mwi haria hagiriire. Ni tumana githomo gia githungu na ni tuthire wega, na no ndirahoya Ngai no tuguthie wega na githomo-ini gitu gia Gikuyu. Ni no ukorwo ni muthenya waku wa mbere guthoma hamwe na ithuĩ, na ningĩ nduthomaga hamwe na ithuĩ, na nĩ ũtuire itua rĩa gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Nĩtũkwenda gũkwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCEA Assembly, na tũkũria ũrũgame ili tukupokelee. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tungekuomba ukasimame ili tukakupokelee. Tuko na wageni. Asante, tuko na wageni wametutembelea. Tuwapigie makofi mazuri. Let's appreciate them with a good clap. Thank you, thank you, thank you. God bless you. Tondũ wa gũtuĩte gũka gũthoma hamwe na ithuĩ, na Ngai wa moyo aromũrathima, na twarĩkia gĩthomo nĩ tũkũmũ request mũke firstly tunyuanĩre gĩkombe gĩa cai tũkĩmenyanaga makĩria, na nĩ tũkũmenyana makĩria. May the Lord bless you. Garũrũkĩra mũndũ ũcio Ngai akũheire mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũgeithie no mwĩre karibu katika ibada ya Kikuyu. Umemwambia vizuri? Mwambie tena na lugha ile lugha ataelewa. Mwile no anyitwo ugeni thĩinĩ wa gĩthomo gitu gĩa Gĩkũyũ. Thank you, thank you. God bless you. Also nĩtũkwenda ku appreciate atĩ twĩna ũrĩa ũgũkorwo akĩrĩithia maroho maitũ. We have Ann wa Martini niwe ũgũkorwo akĩrĩithia maroho maitũ, na nĩaumagarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martini. Martin, just wave the congregation. Thank you. Appreciate Martin. Nĩgwĩtĩkĩra kumagaria Ani oke atũrehere ũhoro ũrĩa mwega. Thank you. Twĩna apology ya Elder Richard, na nũgamĩte haha handũ-inĩ ha Elder Richard ũrĩa ũkoragwo arĩ mwene wĩra ũyũ. Koguo niĩ no school ndiheirwo, rĩu ngwĩka maũndũ marĩa heirwo na njĩke ũrĩa njathirwo. Koguo waigua ndatigĩrĩra ũndũ nĩ marĩa ngũtigĩirwo. Na Elder Richard nĩ mwega, nĩ shughuli ya kĩwĩra nĩyo ĩgirĩtie akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na nĩanjĩrire ndĩmũgeithie. Mũmepokea salamu zake. Asante. Muthenya wa Kiumia nĩtwakorwo twĩna pastoral kana kĩama kĩa mabata, na nĩ mweri kenda mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ mwaka wa 2024, na tũkambia thaa 8 cia mĩaraho. Koguo gĩkorwo wĩ mũndũ ũĩ ũrabatara gũka kuona athuri kana kĩama kĩa mabata our pastoral session, no ũmwĩre kĩama kĩrĩa gĩkorwo kĩrarĩrĩirio nĩ mũthenya wakĩo rĩu nĩ ũkinyĩte, na nĩ mũthenya wa Kiumia thaa 8. Na kategori ya andũ arĩa maroka kuona athuri kana kuona kĩama kĩa mabata nĩ taũ arĩa mararĩ kĩrathi hamwe na mũhunjia witũ na mararĩkia, nĩ marendwo onao magoka nĩgetha tũmenye kana nĩ mararĩkĩrĩirie kana kwĩ andũ matanakĩrĩkĩrĩria. Kategori ya kerĩ nĩ andũ arĩa maumĩte from other churches. Hihi gwĩkorwo ndũrathomaga hamwe na ithuĩ hau kabere na nĩ ũtuĩte itua rĩa gũtũjoin, ũrĩ ũmwe wa arĩa magĩrĩirwo gũgoka kuona kana arĩa magĩrĩirwo gũgoka pastoral. Kategori ya gatatũ nĩ mũndũ hihi ndũrĩ full member, na hihi nĩ ũrenda gũtuĩka full member,
na kana hihi nwenda kubatithio ciana na ndũrĩ full member, onawe ũrĩ ũmwe wa arĩa magĩrĩire gũgoka kĩama kĩa mabata. Koguo macio mothe kategori o ĩrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ, nĩ wega waranĩrie na elder waku nĩgetha akũ-guide maũndũ macio mangĩ mothe. Koguo nĩ tũkũhope nĩ mũkwarana na elder waku wa district yaku nĩgetha akũhe mwerekera mwega wĩgiĩ ũhoro wa pastoral, na nĩ thaa 8 kiriririri ti na kĩndũ kĩngĩ, nĩ thaa 8 kiriri kana kararara. Bwana asifiwe. Twina ũhoro wa gũcokia ngatho kuma kũrĩ family ya Kĩrumba kana kuma kũrĩ family ya Elder Esther. Nĩ makwenda kũmũcokeria ngatho ta kanitha nĩ tondũ wa ũrĩa marakorirwo mwanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na itu rĩa kĩeha thĩinĩ wa mũciĩ wao ndagũtigwo nĩ baba wao, na makamwĩra wĩheani wanyu na kũrũgama hamwe nao na indo cianyu na mahoya manyu nĩ maciamũkĩrĩte, na makamwĩra Ngai wa muoyo aromũrathima na akirĩrĩrie kũmwenda. Nĩ mwamũkĩra ngatho cia family ya Kĩrumba? Thank you. From the PCMF desk nĩ makwenda kũririkania arũme othe atĩ kwĩna retreat ĩrĩa ĩharĩrĩirio ĩrĩa tũkoragwo nayo o mwaka, na retreat ya mwaka ũyũ tũmĩharĩrĩirie kuma mweri 27 nginya mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ wa June, na arũme othe nĩ marori mako makĩyandĩkithia kũgerera kũrĩ our treasurer na nĩwe Paul Mũhĩndĩ, na Mũhĩndĩ arĩ harĩa thutha. Koguo arũme othe twarĩkia gĩthomo nĩ tũgũthiĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩndĩ twĩyandĩkithie na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega, na tũkerwo marĩhi ma this time nĩ mabacĩrĩre tondũ tũrarĩha 7,000 peke yake, gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩongereirwo kana gĩkanyihanyihio. Na this time no ya kũmenyithia arũme othe tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Likoni, na ũhoro ũcio nĩ mũharĩrĩrie wega, na maũndũ mothe nginya accommodation ya full board, maũndũ macio mothe nĩ mabangĩtwo wega, na tũkerwo mũthia wa kwĩyandĩkithia kana deadline nĩ mweri 7 na nĩ 5 gaka karoka. Koguo let's all men register ourselves with our brother Mr. Paul Mũhĩndĩ. Twina marũa makuma Ruiru Presbytery marĩa reference yamo yandĩkĩtwo edit for the induction of a minister Reverend Ethan Dabiri, na mandĩkĩtwo na Gĩthũngũ, na ũngĩndeithia kana mũngĩnjĩtĩkĩria ndĩmataũre ũrĩa Ngai akũndeithia tondũ wa maitũ witũ no njigue njiganĩrĩte. Nĩ ũhoro wa kũingĩria mũtungatĩri wĩra, na mũtungatĩri aretwo Reverend Ethan Dabiri, na Presbytery ya Ruiru ĩkauga nĩ ĩbangĩte ũhoro wa gwakorwo ĩkĩingĩria mũtungatĩri Ethan Dabiri wĩra kana wĩra wa kũhunjia ndũmĩrĩri ya Ngai, na nĩ ehokeirwo gũkorwo akĩingĩrio wĩra thĩinĩ wa Presbytery ĩretwo Ruiru Northland Parish, na nĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa Ruiru Presbytery, na ũgakorwo atĩ igongona rĩa ũhoro ũcio rĩgakorwo kuo mweri 16 na nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ ĩroka mweri ũyũ wa 6 mwaka wa 2024. Na ũkerwo kũĩko kwĩ mũndũ wĩna kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria mũtungatĩri Ethan Dabiri akorwo akĩingĩrio wĩra wa ũtungatĩri, nĩ agĩrĩire kũmenyithia kĩama kĩrĩa gĩgakorwo gĩcemanĩtie mweri 16 June 2024 kũrĩa kanitha wa Thika Road Trinity Church. Kũĩko gũtirĩ na kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria mũtungatĩri Ethan Dabiri akorwo akĩingĩrio wĩra-inĩ wa ũtungatĩri, Presbytery kana kũringana na mũbango wa PCA ũhana nĩ ĩgatonyia mũtungatĩri Ethan Dabiri wĩra-inĩ wa ũtungatĩri mũthenya wa mweri 16 June 2024 thaa 2:30, na marũa maya mandĩkĩtwo nĩ Reverend Joseph G. Ndung'u, na nĩwe karani witũ mũnene wa Presbytery, na rĩrĩ nĩrĩo rĩa kerĩ. Koguo gwĩko kwĩ mũndũ wĩna kĩgiria kĩgiĩ mũikarĩre kana wĩtĩkio wa mũtungatĩri Ethan Dabiri nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩkinyia mũthenya wa mweri 16 kũrĩa Presbytery ĩgakorwo ĩcemanĩtie, na nĩ kũrĩa PCA Thika Road Trinity. Koguo akĩgiria kanitha wa PCA kũhetũkĩra Presbytery nĩ gatonya mũtungatĩri Dabiri wĩra. Twĩna marũa mangĩ na maumĩte o Ruiru Presbytery, na reference yamo nĩ Holy Ministry Recruitment, kana nĩ ihinda rĩngĩ rĩkinyĩte rĩa kũrecruit andũ a kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gĩkĩro-inĩ kĩa atungatĩri, na njĩtĩkĩria ndĩmathome o ũguo marĩ tondũ Gĩthũngũ tũmathome na Gĩthũngũ na cio Gĩkũyũ tũmathome na Gĩthũngũ.
kanitha wa Presbyterian wa Peace Presbyterian of East Africa ni makwenda kumumenyithia mena ihinda ringi ria ku recruit andu aria mangituika atungatiri thiini wa kanitha wa PCA, na makauga ni maheanite qualification na maundu maria mothe magire kurumirirwo, na ugakorwo parish ni igakorwo igikithia presbytery ni igakorwo igikithia interview aria mara qualify gukorwo magituika atungatiri muthenya wa mweri 17 June 2024, na koguo parishes ni gukorwo cigika interview ciao muthenya kana mbere ya mweri 17 gukorio gukorwo kwi mundu uraigwa fiu akihinyiririo ni roho wa Ngai ati no ende kuingira thiini wa utungatiri oke na ni ngumuhe marua maya nigetha maihũrie, na amaihũria muthenya wa Wednesday gatatu gaka karikuo agoka monane na mutungatiri na nigetha amugaidi makiria megie uhoro ucio. Koguo hihi wina mwito wa gutungatira Ngai thiini wa ikiro kia mutungatiri, nafasi ndio hii na imefika, na ni mukurio uria wiraigwa na that calling agoka one mutungatiri Ruben muthenya wa gatatu. I hope that one is very clear. Ndina maundu mangi macino maria ngwihokeirwo mangiuka mangi, we will let you know. May the God bless you na muge na wiki ikumia. Thank you muno Elder ni agwa tutwara riu ni tuku invite tia lady wa guild igwa twire maundu ma guild. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ni ndirakena ndamuona ngacokeria Ngai ngatho ni undu inyue ni mwamurire guka kikaro giki gitanitio na Mwathani. Bwana asifiwe. Muigue mwe haria hagirire na tuhoe Mwathani hamwe. O ta kiugo giake uguo kiratwira twambe tumathe thamaki na macio mangi ni arituo ngagirira ni tugutuika kurathimwo. Mwathani agocwo. Ni ihinda riega ndimumenyithanie na andu aria Mwathani ahete wira ihinda riri. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Robe. Nĩ niĩ Mwathani ahete ihinda rĩrĩ ngorwo ndĩ hau gĩtĩ-inĩ na ndĩramũgoca na ngamũtĩa na ngoiga tinie nĩ Mwathani wakwa. Bwana asifiwe. Nĩ ngũmũmenyithania na wa patron Annie Ngigĩ, our Vice Secretary Jane Kafue, our treasurer, I have a project ya treasurer etagwa Frecia Kahiga wira na nĩ mwega harĩa arĩ, na ndĩna apology ĩngĩ ya mũnini wa mwene gĩtĩ etagwo Hana Mũhĩndĩ onake no mwega harĩa arĩ. Twĩna mwandĩki witũ etagwo Helen Wachira. Twĩna andũ angĩ matũrũgamagĩrĩra kũu district-inĩ metagwo competent members. Nĩ ngũmahoya please mũke haha nĩgetha face kĩrĩndĩ gĩkĩ mone arĩa tũrarutithania wĩra hamwe. Please come over. Aya nĩ andũ arĩa manyitithanagia wabici na inyuĩ district, na nĩo ona me wĩra mũingĩ mũno kũu district-inĩ, na nĩo tũhũthagĩra mũno. Koguo rĩrĩa twamatũma mũkamenyaga ũhoro ũcio umĩte ofici-inĩ, maũndũ mothe nĩo mamũkinyagĩria, na nĩ tũkenaga tondũ nĩ mũiguaga ona rĩu nĩ tũĩ no mũkĩkĩte ũrĩa mamwĩrĩte tondũ o tũmeraga nao magakinyia. Mwathani agocwo. Nĩ tũkwambĩrĩria na Nancy Kariuki wa Offer. Josephine Kimani ni wa Githogori East. Martha Darwa ni wa Tumaini. Jennifer Muiruri ni wa Juda. Phyllis Huja ni wa Spring Valley Stroke Jerusalem. Caroline Wajiro ni wa Gitodhua North. Nancy Farae Githogori West. Alice Muthe ni wa Gitodhua South. Faith Kamande ni wa Canaan. Elizabeth Kimani Kiambu Road. Cecilia Wainaina Gariri. Rose Kathia Macedonia. Lastly but not the least, Ruse Jogona Bethlehem. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Mũgĩe na ihinda rĩega. Na rĩu nĩ ngwĩta our secretary nĩgetha tũhe ũhoro wa maũndũ marĩa Guild ĩrathiĩ na mbere na gwĩka na marĩa ĩkĩte. Karibu Helen. Asante.
Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Helen Wachira, na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia ona kũnjiguĩra tha. Maũndũ marĩa makoretwo kuo nĩ maingĩ, no nĩ listĩte in a short form. Thimu ya ihinda rĩrĩ nĩ ũhoro wa kũmatha wega wa Mwathani, naguo twamatha Mwathani macio mangĩ mothe twĩriragĩria nĩ agũtũhe. Women's Guild nĩ gĩkundi kĩa airĩtu na atumia arĩa mamũrĩtwo nĩguo marute wĩra wa Ngai na ũhoro wa kũmũgoca na kũmũtungata mĩciĩ-inĩ ona kanitha-inĩ. Naguo kũgoca Ngai nĩ ũhoro wa kũhoya na gũkorwo andũ magĩthiĩ me gĩkundi ũhoro-inĩ wa mahoya nĩguo mekanĩre hinya na nĩguo mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa Ngai. Arĩ ũguo ona nĩ tũkoragwo tũkĩrora arwaru na andũ arĩa ona marĩ na mabata mwanya. Nĩ tũkoragwo na mahoya maitũ ma mũthenya wa Thursday o wiki, na nĩ tũcemanagia kuma mathaa ma thaa 11 na thinacara cia hwaĩ-inĩ. Oro hau rĩmwe nĩ tũhoyaga na rĩmwe ona rĩo nĩ tũkoragwo tũgĩka exercise, nĩ gwĩka mazoezi nĩguo mĩĩrĩ itũ ĩkorwo ĩgĩikara na health njega. Naguo maũndũ marĩa tũkoretwo namo ihinda rĩrĩ rĩa kuma mwaka-inĩ wa June 2023 na present rĩu ũmũthĩ June 2nd of June 2024, mweri-inĩ wa 10 atimia nĩ twarĩ na ũhoro wa gũthiĩ tũgĩceragĩra andũ arĩa arwaru na arĩa marĩ na mabata nĩ ũndũ wa kũhoya nao ona kũmomĩrĩria. Naguo ũhoro wa nĩ tũrĩ na mũrutwo tũrakorwo tũgĩthomithia na arĩ secondary school na rĩu arĩ kĩrathi gĩa 4. Naguo mweri-inĩ wa 11 2023 nĩ twarĩ na retreat kũrĩa Murang'a, Mima Gardens, Murang'a County. Naguo kũu kwarĩ nĩguo atimia moke hamwe na nĩguo mathiĩ na mbere na kũrutwo ũhoro wa Ngai ona maũndũ marĩa megiĩ mũtũrĩre. Naguo in December 2023 nĩ twarĩ na alternative flight of passage cia airĩtu a kanitha ũyũ nĩguo matuĩke a gũtarwo na ũhoro wa mũtũrĩre ona ũhoro-inĩ wa gũkorwo magĩcabu Ngai. Naguo mweri wa March 2024 nĩ twarĩ na mahoya ma thĩ yothe na nĩ twacokanĩrĩire haha kanitha-inĩ na tũkĩnyitanĩra, na ũcio no ũndũ mwega. Rĩu ũhoro wa kiumia gĩkĩ kĩa Women's Guild nĩ twacokanĩrĩire haha kanitha-inĩ mweri 27 May 2024, tũrĩ ithuothe tũtongoretio nĩ our moderator Reverend Ruben Gitau, na nĩ twalaunchĩirwo kiumia gĩkĩ na ũhoro ũcio wa kũhunjĩrio na ciugo iria ciaumĩte Mathayo 6 ĩrĩ yothe, ũhoro wa gwetha wagĩrĩru thĩinĩ wa mũtũrĩre na thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. On Tuesday 28 May 2024 atimia nĩ twamahete rũtha rwa kũhurũka nĩguo matukane na family ciao nĩguo matungate kũu family-inĩ. Nĩ tondũ nĩ tugaga atĩ ngume yumaga na mũciĩ, gũtirĩ handũ hothe ũgathiĩ gũtungata uge nĩ ũratungata angĩkorwo ndũratungata, tũtiratungata family citũ.
koguo nikio twahenete ihinda riu uhoro wa kwiririkania ati family ikio kianjiriria na ni very important na family waturo thiururukaga rutaga mawira manene na uri na ngumo nene hau niho gacoka atuko-ini mokuru. On Wednesday 29th May 2024 atimia no macokire magiuka haha kanitha-ini niguo tuhoe hamwe na niguo twirute rwimbo ruu rwa theme song. Na Thursday 30th May 2024 onario no tuonganire guku kanitha-ini tugithii na mbere na kwiruta oro rwimbo ruu. On Friday onario no twahurukire nario Saturday nitwacemanirie haha kanitha-ini niguo tuthondeke program ya muthenya wa umuthi. Hari uhoro wa budget ya mwaka uyu ni tuirireirie gukorwo tukiraisi shiringi milioni 1.5 nacio tutanyite kuhuthira na kuriha cess na gutwara members ya Women's Guild handu mangithie oro toguo twekete mwaka ucio ungi. At the same time ni kuri na ono horo wa gutara airitu kugia na seminar mweri wa August riria mahingite cukuru niguo tuthii na mbere na gutara ciana icio citu. Na ni hari uhoro ngi wa kugura generator ya kanitha tondu nayo ni guteithia riria kuri na raps ya thitima. Ni ndiracokia ngatho ni tondu wa uria mukoretwo mukirutira wira-ini wa Ngai. Wabici ni iracokia ngatho ona kanitha ni iracokia ngatho na tukuhoya muthie na mbere oro uguo ni tondu kurutira Ngai wira to uguo tuhu nigukoragwo na magai. Ni wega guhopu ni mukite mwihariirie ni tondu wa wira uria wi mbere itu niguo turutire Ngai wira na indo citu. Ona aria angi matari a Women's Guild nitukurio na inyue mutuikiririe indo cianyu nake Ngai no akumurathima. Asante sana. Okay, hau twakinya ni hega. Mwathani agocwo, si muchangamuke. Niki murahana ta muraigua muhutire. Tutiri ahutu tiguo. Wetu tuga tutivotie. Lakini kwenu mnasemanga tutiri ahutu. Kwa hivyo nashika yote. Sasa mahali tumefika, we want to hear our readings. And our first reading is coming from Psalms 11. Angani tengerio nginya ndatengeria everything. Tutioete muhothi ni go invite Elder Muigai atuoere muhothi. Ngai nĩ mwega ona hĩndĩ ya kũrutĩra Mwathani githĩ toguo. Koguo andũ arĩa mena tithe Thanksgiving no moke haha mbere nigetha twĩke narua na tuharĩrĩrie muhothi turugame na igũrũ nigetha njũrie mũtungatĩri oke atuhoere. Hena mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10? Oka kuhĩrĩria. Arĩa angĩ turugame. Mũtungatĩri karibu tuhoere. Bwana Yesu asifiwe. Ni mukumakite muga tutikuhotha githĩ tiguo. Najua mundu arikia kwamũra indo cia Mwathani ndangĩtĩkĩra gucoka nacio githĩ tiguo. Ni thĩnagia mũndũ mũno. Thank you so much. Reke twĩnyihie mbere ya Ngai tũmũhoya twĩtĩkĩre hamwe na indo iria turehete. Tuhoe. Thengiũ Baba mwega na mũtugi we Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo.
we watuonirie kuheana na gutuhe mwana waku wa mumwe. Thengio nĩ kĩo kĩnene gĩtũririkanagia Mwathani ndũrĩ kĩndũ na kĩmwe kĩega ũngĩtũima. Tũteithagia kũririkana ũguo Mwathani mwega, ona rĩrĩa tũraturia maru maingĩ tũgagũkaĩra nĩ ũndũ wa gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Mwathani ũgatũteithagia gũgweterera ona gũkwĩhoka tũkĩririkana ndũrĩ kĩndũ na kĩmwe kĩega ũngĩtũima Mwathani. Gĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ ũrĩa ũtwanĩte na ithuĩ kiumia gĩkĩ, mweri ũyũ, mwaka ũyũ, na nĩ ũndũ ũcio ndungata ciaku nĩ cionete kĩndũ gĩa kũrũgama nakĩo kĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani. Cũthĩria marĩa mekĩte manene Mwathani nĩ ũndũ wa wendo mũnene marĩ naguo harĩ we Ngai witũ wa igũrũ, na wĩtĩkĩre kũmahũra tũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte Baba mwega. Thengio nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ mahahũkĩte, Mwathani ũkamaingĩhĩria indo mũno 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 Mwathani mwega. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũmarahũra makĩria Mwathani, ona makĩria kũmahe gĩkeno hamwe na ithuĩ makĩhũthĩra kĩrĩa ũmahete Mwathani. Nĩ tũkĩte na iheo cirĩ gĩcunjĩ kĩa wendo witũ mũnene, tũgakwenyũrĩra ngoro Mwathani. Ngai mwega, nĩ tũkĩte na gĩcunjĩ Mwathani kĩrathime ona kĩo kĩamũkĩre, na toke gĩcunjĩ gitũ Mwathani ũtwamũkĩre hamwe nakĩo, na ũtũhe gĩkeno kĩrĩa waheire ndungata yaku Habili, na irathimo ciaku irũmanĩrĩre na ithuĩ Mwathani tũkiumagara tũthiĩ na tũgĩcoka. Tũrakwĩnengere Baba mwega, na tũkamũra indo ici nĩgetha ituĩke cia kũgocithia rĩĩtwa rĩaku kũrĩa igathiĩ, na ithuĩ tũgwatagĩre kĩrathimo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Thank you. Tũgũthiĩ na Arua twĩna Tumaini. Ndĩmwĩte congregation ũmũthĩ, congregation ya Tumaini mekuo. Twĩna Gĩthũngũri, Gĩthũngũri West, nĩ mahiũhe. Gĩthũngũri West twĩna Kiambu Road, na tũtũgerie gũtagana we ũrĩa ũtariĩ. Tũthiĩ Gĩtothua South, andũ a Gĩtothua South na Bethlehem. Ciagĩire nĩ ũndũ wa wati waku. Gĩthũngũri East nĩ makuhĩrĩria. Ngoro yakwa Gĩthũngũri East rĩu nĩ gũkũinĩra na flyover. Nĩ ũndũ wĩ mũnene. Flyover na Galili. Rĩu nĩ gũkũinĩra Galili nĩ moke nĩ ũndũ ũrĩa na Canaan. Canaan, Macedonia. Spring Valley na Gĩtothua North. Juda nĩ kũrĩ na andũ a Juda. Juda tũrũgamei na igũrũ. Stand up.
ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. God bless you. Okay, hau twakinya welcome Elder Ann nĩguo atwĩtĩre MC wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ndĩrakena kũmuona inyuothe. This is our day ya Women's Guild na nĩ tũkĩte twĩharĩirie ũguo nĩ ndĩramenya. Now we have the honor to welcome our MC of today, Elder Elizabeth. Kumenyera Elder Esther. Elder Elizabeth nĩguo tũmũrehere indo iria tũreheire Ngai as Women's Guild. Na Ngai nĩ kũmũrathima. Nĩ egũtũhe order twĩke narue. Karibu sana. Elder. Thank you. Elder, Mwathani agocwo. Nĩ mũthenya mwega, twĩta atumia, tũtũraga twetereire na twĩ haha. Na nĩ njũĩ nĩ tũthondekete indo iria tũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ. Na rĩu nĩ tuma na ihinda rĩega hĩndĩ ĩyo ya gĩthũngũ na rĩu nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩega. Twĩna program twĩnayo na tũgũciĩtia na district ũrĩa ihana. Nĩ tuma na atongoria rũcinĩ na nĩ marutire indo ciao. Rĩu koguo tũkũthiĩ tũingĩrĩte district-inĩ nĩgetha twanjie kuoya iheo citũ iria tũrehete cia mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ ngũ request andũ a flyover nĩ kũrĩ mũndũ wa flyover ũtakũrehete kĩheo gĩake ekuo. Ũngĩkorwo gũtirĩ nĩ kũrĩ wa flyover kĩrĩa to guild ona mũmemba wothe wa district data no ũtũrehere kĩrĩa ũreheire guild. Our treasurer Ngai akũrathime mũno nĩ kũrũgama na Women's Guild. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Kiambu Road nĩyo ya kerĩ na ĩgũcokererwo nĩ Galili. Woko twĩna members ya Kiambu Road ũkai haha tuoe kĩrĩa mũreheire Women's Guild na nĩ mũkũrathimwo. Negereria nyite ni MC. Thank you Jemima Karanja no atũrehera ngiri 5 nĩ tũmũhũrĩre irũhĩ. Na nĩ harĩ ya Frida Kimani ngiri 1 Ngai akũrathime no cio warehe Ngai agwĩke wega. Twĩna Jane Wangari ngiri 2 Ngai tũhũre rũhĩ. Twĩna Hana Waithĩra ngiri 3 nĩ tũhũre irũhĩ. Nĩ harĩ ũngĩ wa Kiambu Road ũtarĩ wa guild. Ũngĩkorwo hatirĩ mũthuri kana mũtumia Kiambu Road mũrathimwo nĩ Ngai. Na rĩu tũgũthiĩ Galili. Galili nĩ kũrĩ kwĩna mũmemba o wothe to guild any other member woko gũtirĩ ndona ta nĩ ikũrutĩtwo Gĩthũngũ tũthiĩ Gĩthũngũri West. Nĩ harĩ nĩ harĩ ũmwe wa Galili. Reke oke. Thengio rathimwo nĩ kũrehe. Nĩ twareherwo nĩ Jane Wairimũ ngiri 3 Ngai akũrathime nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ. Mĩrĩ Nyokabi ngiri 2 nĩ tũmũhũrĩre irũhĩ. Ngwĩcia nĩ twarĩkia horo wa Galili. Gĩthũngũri West. Gĩthũngũri West twĩna mũmemba ũmwe ũkakuhĩrĩria haha ndĩ. Ũkai nĩ ndona mwĩku. Lucy Thuo ngiri 3 Ngai agwĩke wega nĩ tũmũhũrĩre irũhĩ. Twĩna cia Jemima Wacũ ngiri 3 Ngai akũrathime. Gũikĩrĩria Ngai agwĩke wega. Nĩ ndĩrona harĩ ũngĩ ũroka ngwĩcio no Gĩthũngũri West no ciagĩũka. Macedonia meharĩrie na Tumaini. Woko nĩ kũrĩ na members ya Macedonia mafuatĩtwo nĩ Tumaini. Thank you. God bless you. Nĩ tũthiĩ Macedonia. Macedonia nĩ tũrĩ na members.
Ndona Macedonia tamaguki. Okay. Yes, Wakaro. Wakaro. Wakaro nĩ oka na njĩra nene nĩ atũrutĩra ngiri 65. Rekei tũmũhũrĩre makobi manene. Thengiũ mũno Wakaro, nĩ ũtũrathimaga hĩndĩ ya guild. Ngai agwĩke wega. Hena Roda Kabethi, nĩ atũhe ngiri 3. Rekei tũmũhũrĩre makobi. Thengiũ mũno. Na rĩu tũgũthiĩ Tumaini. Tumaini mekuo. Faith Wangare, ndaigua twĩna mũgeni wa Tumaini, Madam Faith Wangare. Nĩwe mũgeni witũ. Okay. Twĩna Faith Harriet Wangare, nĩ wa kuma Tumaini na nĩ atũrehera ngiri 50. Rekei tũmũhũrĩre, Ngai wamwe akũrathime nĩ gũtũgenera. Na twĩna cia Martha Wanjirũ Ndarwa, nĩ woyo nĩ atũhe ngiri 20. Tũmũhũrĩre makobi. Nĩ tũthiĩte wega. Gĩtothua South mafuatwo nĩ Canaan. Gĩtothua South mafuatwo nĩ Canaan, then Gĩtothua North. Ndona andũ a Gĩtothua South nĩ mokĩte. Gĩtothua South. Karibuni sana. Nĩ Catherine Nyingĩ 5,000. Ngai akũrathime. Yes, twĩna Agnes Kĩambuthĩ ngiri 5. Ngai akũrathime. Hana Thiang'a ngiri 10,500. God bless you. Twĩna Lois na ndinona ũrĩa ciandĩkĩtwo. No Ngai akũrathime, nĩ ikũrorwo. God bless you so much. Twĩna Mercy Kĩmata ngiri 2. Barikiwa sana. Then tũthiĩ, that was Gĩtothua South Canaan. Andũ a gwakwa ũkai arĩa matauma kuo Gĩthũngũ. Twĩna Dorcas Kang'ethe nĩ atũnengera ngiri 10 in absentia, rekei tũmũcokerie ngatho. Na twĩna Grace Wanjiko 5,000. God bless you so much. After that tũthiĩ Gĩtothua North na Spring Valley mafuatanĩte ũguo. Then Githunguri East. So right now is Gĩtothua North. Nĩ kũrĩ na andũ a Gĩtothua North? Mekuo. Karibuni, karibuni. Nĩ wega tũke tũrute wĩra wa Ngai hĩndĩ ĩno twĩna hinya. Na Ngai atũhete kĩndũ tũngĩrehe nyũmba yake, ndagaga indo cia nyũmba yake. Hana Jerry 3,000 makofi. Twĩna Mary Wanjirũ ngiri 3 makofi. Mary Duta 2,500. God bless you. Rachel Mboro ngiri 7. God bless you so much. Tũthiĩ Spring Valley. Nĩ kũrĩ na members ya Spring Valley? Nĩ magũkĩte Gĩthũngũ. Yes, twĩnake. Then tũbuatĩrĩrwo nĩ Githunguri East na Judah, then Bethlehem. Esther Wanjirũ Gĩtaũ ngiri 10. Nĩ tũmũhũrĩre makobi. Tũrathiĩ rĩu kũ Judah. No, Githunguri East. Githunguri East tũbuatwo nĩ Judah. Githunguri East arĩa matokĩte kindly. Priscilla W Gĩtaũ T-Mark nĩ igũtarwo. Nĩ harĩ cia Mary wa Shanga 1,500. God bless. Hana W Kamwerũ ngiri 10. Makofi kwao wote. Twĩna ngiri 2 Margaret Kariuki. God bless you. Twĩna Virginia Wairimũ ngiri 8,400. God bless you. Twĩna Agnes Njoki ngiri 3. God bless you. Elda nĩ amaikĩrĩria ngiri 1. Tumpigie makofi. God bless you. Githunguri East. Twathiĩ Judah. Andũ a mũhĩrĩga wa Judah nĩo tũrenda.
nĩ twanyita kuma gwĩ Charity Kamau in absentia, reke tũcokie ngatho nĩ atũhe 5,000. God bless you Judah. Then Bethlehem nĩyo district ya mũico na tio nini no nĩ ya mũico list-inĩ. Kũrĩ na members ya Bethlehem mokĩte? Bethlehem ndirona ta members othe magũkĩte. Okay. Oh, thank you. God bless you. God bless you. God bless you. Gwĩciria twakinyia hau. Rĩu ndĩrenda mũndũ ũtokĩte athuri othe, mũndũ ũrĩ na kĩndũ angĩenda kũrathima guild makarute wĩra. Nĩ twaigua nĩ mathiaga kuona andũ arwaru, andũ mena mabata. Mũndũ wothe wĩna kĩndũ angĩenda kũrehera guild nĩ ihinda rĩega. Athuri nĩ kũrĩ woko athuri gũtirĩ, tũgũthiĩ kũrĩ atumia. Mũtumia ũkũrehete kĩheo gĩake kũrehera guild nĩ ihinda rĩega. Nĩ kũrĩ ndona ta andũ othe makũrutĩte, na tuge Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega nĩ ũndũ wa kũrũgama na wĩra ũyũ wa ũhunjia kũgerera gĩkundi kĩa Women's Guild. Ngai wa muoyo amũrathime. Reke tu appreciate MC witũ wega. And Elizabeth, may God bless you so much. It's a good gift. And neka wega. Now we have the leadings. Tuga tukaigua mathoma maitũ. Na ithoma rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Psalms 11:1-7. Rĩa kerĩ Matthew 6:25-33. Na tukaigua tũgĩthomerwo rĩa mbere nĩ Nancy Kariuki. Rĩa kerĩ nĩ Jane Kamau. Tetere kuma kwĩ Mwathani. Mwathani agocwo. Rekei tũthome kuma ibuku rĩa Thaburi 11 from verse 1 kuma kamũhari ka mbere nginya ka mũgwanja. Na niĩ ngũthoma njĩtagwo Nancy. Rekei tũthome. Nĩ Jehova ndĩgiritĩtie harĩ we, ona atĩa ũguo mũrera roho, nĩ atĩa ũguo mũrera roho wakwa, atĩ ũmbũka ta kanyoni ũrĩre kĩrĩma gĩaku. Nĩ ũndũ andũ arĩa aganu nĩ magetete mota mao, mĩguĩ yao nĩ hĩndĩ maramĩhangĩra, magaikĩrie arĩa a ngoro njerekeru mamarathe kwĩ nduma. Gĩtina kĩa nyũmba gĩgĩtharagio-rĩ, arĩa athingu mekwĩhokera kĩ? Jehova arĩ o kuo thĩinĩ wa hekarũ yake theru. Jehova arĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki kĩrĩ o igũrũ. Maitho make nĩ macũthagĩrĩria ciana cia kĩrĩndĩ. Nĩ macũthagĩrĩria ciana cia kĩrĩndĩ. Imone ciake nĩ iciroragĩrĩria. Jehova nĩ atigaga aroria ũrĩa mũthingu, na ũrĩa mwaganu, o ũrĩa mwendi ũtoi, ngoro yake ĩkamũthũra. Acio aganu-rĩ, arĩmoiragĩria mĩtego o ta mbura, mwaki na ũbiriti, o rũhuho rũrĩa rũcinaga. Nĩcio igũtuĩka rita rĩa gĩkombe kĩao. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ mũthingu, maũndũ ma ũthingu no mo endete. Andũ arĩa arũngĩrĩru nĩo marĩonaga ũthiũ wake. Na icio nĩcio ciugo cia Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Ithoma rĩu rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Mathayo. Mathayo 6 twambĩrĩrie mũraini wa 25. Ndaiga Matthew chapter 6 verse 25 to the end. Namba cia karatathi
nĩ 1:4 11:11. Eke ithome ciugo icio ũrĩa ciandĩkĩtwo. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gwĩtangĩkĩra mĩoyo yanyu o kĩrĩa mũrĩrĩaga kana o kĩrĩa mũrĩnyuaga, ona kana mũtangĩkĩre mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩte irio, ona mwĩrĩ ũgakĩra nguo. Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ, atĩ itihandaga kana ikagetha kana igaita makũmbĩ, na ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ aciheaga irio. Githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ bata mũnene kũrĩ icio? Na inyuĩ-rĩ, nũũ wanyu ũngĩhota kwĩongerera kĩũga gĩake mũkono ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtangĩkĩra? Na nĩkĩ gĩtũmaga mũtangĩkĩre nguo? Taranagiai ũhoro wa itoka cia gĩthaka ũrĩa ikũraga, itiĩnogagia ikĩruta wĩra kana ikogotha ndigi. No ngũmwĩra atĩ Solomon arĩ na mwago wake wothe ndagemete ta kĩmwe gĩa icio. Verse 30, atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini, akorwo Ngai nĩ agemagia ũguo nyeki ya gĩthaka ĩrĩa ĩgũtinda ho ũmũthĩ na rũciũ ĩkaroka gũikio icua-inĩ, tigagai ĩgacoka gũikio icua-inĩ, githĩ ndangĩkirĩrĩria mũno kũmũhumba nguo inyuĩ? Tondũ ũcio-ĩ, tigagai gwĩtangĩkĩra mũkiugaga atĩrĩ, tũkũrĩa kĩ, kana tũkũnyua kĩ, ona kana tũkwĩhumba kĩ. Nĩ ũndũ indo icio ciothe nĩcio imathagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ, tondũ ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ oĩ atĩ nĩ mũbataragio nĩ indo icio ciothe. No ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo ciothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũũru waguo mwene. Icio nĩcio ciugo cia mbuku ya Ngai. Ngai witũ acirathime. Amen. Rĩu tũrenda gwetera kuuma kwĩ Ngai, ke invite our reverend nĩguo atwelcome mũhunjia ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũrĩ na gĩkeno nĩ gũkorwo na ndungata ya Ngai ĩrĩa atũmĩte nĩgetha arie na wenzake, na mũthenya wa ũmũthĩ kũndũ guothe kwĩ rangi ũcio wa blue, Iweka nego sejeri tago blue day niguo rĩtagwo tondũ all over Kenya now go to Uganda everywhere gũkora andũ mahana ũguo mũrona. Na thank you so much, and we have nĩokĩte nĩgetha atũhe kiugo kĩa Mwathani na no ekũrehetwo nĩ mũthuri wake, na ndacoka ndagĩa na inside information atĩ mũthuri wake mathomaga nayo Ndawitũ Daniel haha nĩguo makora nĩ classmate na ona igũrũ no mũgacemania. Bwana Yesu asifiwe. Tũkwĩra Mwathani ndũkahĩtũke twĩre kĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ nĩgetha twamũkĩre ciugo cia Mwathani. Rwĩmbo namba 453 ndũkahĩtũke Mwathani ũnjigwe Ujigwereda
tuikare thĩ. Mwathani agocwo, Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ ũranyona njoera guoko, Mwathani agocwo. Nĩ wega kũgoca Ngai tondũ nĩkĩo atũigĩte muoyo. Nĩ ndĩraigua ndĩkĩte mũno ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kanitha ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa kũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa PCA Mebli, ona gũtwĩhokera pulpit nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ twacokia ngatho. Njĩtagwo Ani Wairimo wa Muciri kana Martin, na nĩwe ũrĩ haha, na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ahonokirie na nĩ anduirie thĩinĩ wake, nĩ tondũ tiga nĩwe ndingĩraina na ngwĩroragĩra twana twa Sunday school tũkĩhoerwo haha, ngacokeria Ngai ngatho na ngauga nĩ wega kũheaga ciana kanya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ wamamenyeria presence-inĩ ya Ngai gũtirĩ hĩndĩ makauma ho. Mwathani agocwo. Ndahonokire ndĩ Sunday school ona itakũmenya nĩkĩ ndaugaga ũrona ũrĩa ũcokagĩra thutha wa mũhunjia, ndiamenyaga nĩkĩ ndaugaga, na nĩ tondũ Ngai nĩ andathimĩte na kũina kuma ndĩ mũnini, nĩ ndaheagwo kahinda ga kũina o Sunday ona itahoete, tondũ mami arĩ mũtongoria thĩinĩ wa kanitha. Na rĩu nĩ ngũririkanaga meciria macio macokana thutha hĩndĩ ĩyo ciana ikũhoyagĩrwo, ndaririkana ngĩclam kana ngĩgeria kũharĩrĩria ũira ũrĩa ngũheana, na ndaririkana onakorwo ndiarĩ serious rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩreharĩria ũguo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, Ngai agĩtua ũndũ ũcio serious na kĩndũria gwake. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ ndĩkĩte mũno nĩ gũkorwo na mũthuri wakwa thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mahinda ma rũcinĩ nĩ tũgũteng'eraga nĩ tondũ nĩ tũkũiguaga mwĩnja nĩgetha mũingĩre service, tũtinahota kwaria mũno, no nĩ ngwenda ndĩmũhe kanya tũtanathiĩ na mbere na kiugo. Na karibu sana Bwana Martin. Muhorera ikaro he. Just appreciate it. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Marĩtwa nĩ Martin Muciri wa Gĩtahi, na nĩ ngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũnyitĩte ũgeni na tũkaigua ũrugarĩ wa kanitha ũyũ, na ningĩ ngakena nĩ gũkorwo nĩ nyonete andũ twathomaga nao Elda Muigai tũthomete hamwe. Rĩu ningĩ ndaikaranga ndona mwarimũ wakwa wa primary Mrs. Gĩtaũ. Na ndacoka ndona mũthuri ũngĩ nake twathomaga high school Bwana Mũirũrĩ. Koguo ndauga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo kwanyu, na ngauga atĩ thĩinĩ wa Zaburi 37:25 atĩ ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai atiganĩirio. Koguo ndungata cia Ngai reke tũtũrĩre Ngai ũyũ na nĩ ka maũndũ manene. Amen. Nĩ thengiũ mũno. Ũcio nĩwe mũtungatĩri wakwa rĩrĩa twĩ mũciĩ, na nĩ ndĩkĩte ngĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Ũikaire thĩ, Ngai wa muoyo arokũrathima nĩ tondũ nĩ ũtũhoyagĩra na ũgatwĩka wega. Ngai nĩ atũrathimĩte na ciana ithatũ, kamwana kamwe, tũirĩtu twĩrĩ, na nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ wao, na tũkahoya kũmatha ũthingu wa Ngai mũno makĩria, na onao magakinya makinya macio. Mwathani arogocwo. Amen. Ngwĩciria tondũ mathaa nĩ mathiĩte na mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩnogaga na ĩkahũta, ngwĩhoya tu tũgwatanĩre kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ kũringana na ũrĩa Ngai agũtũteithia, na nĩ njũĩ nĩ agũtwarĩria. Augaga ndangĩtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake oro ũguo tũhũ. Mwathani agocwo nĩ tondũ ena hinya. Rekei tũhoe. Baba mwega na mũtugi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene kuma rĩrĩa twanjirie service ĩno Ngai, na Mwathani nĩ ũtwarĩirie na njĩra nyingĩ Ngai. Na rĩu ihinda rĩrĩ Ngai twaikara magũrũ-inĩ maku nĩgetha ũtwarĩrie kiugo gĩaku Jehova. Ndeneana na kũrĩ we Mwathani nĩgetha ũhũthĩre kũringana tu na wendi waku na wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Ngumo ciothe na ũgoci irogũcokerera Mwathani. Tũikarĩte thĩ twahoya warĩrie ũmwe witũ, ona tũrute kiugo gĩaku no tũririkanie nĩ tondũ wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ. Nĩ wega Ngai nĩ wagĩrĩire na nĩ twanyiha mbere-inĩ ciaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ kĩa Women's Guild
twambĩrĩirie kuma 27th na mwaitu twaraunchile Sunday 26th na Ngai akoretwo agĩtwarĩria na njĩra ya magegania no tũikarĩte tũpressete on na ihinda rĩrĩ Ngai aratũririkania kũhetũkĩra maandĩko make thĩinĩ wa Mathayo 6 kamũhari ka 33 atĩ twambe tũmathe ũthingu wa Mwathani no na maũndũ marĩa mangĩ mothe no thamaki wake na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ tũrĩkiragĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Ndirenda ũrio ũcio ũngĩ no nĩ ndĩrenda wĩũrie thĩinĩ wa ngoro yaku atĩrĩrĩ, we nĩ ũmathĩte ũthingu wa Mwathani na nĩ ũwaine na ũthingu ũyũ wa Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Women's Guild matongoretio nĩ Ngai maratũheire thimu ĩyo nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa matũrigicĩirie. Ndĩrakiraga ngeciria ũrĩa Ngai onete ũrĩa tũcugurĩkĩte na maũndũ maingĩ maingĩ na tũkaheana itũmi thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Akauga tũririkane kũmatha ũthingu wa Ngai na ũthamaki wake nĩ tondũ nĩ tũkinyĩte mahinda tũramatha mothamaki mangĩ na kũrĩa thĩ na kũrĩa nja na tũkũmatha mothamaki mangĩ ona tũkamahe priority magatuĩka nĩmo number 1 tondũ rĩu nĩ mũĩ ndĩ wĩra na nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩra macio nĩ mamwe ma marĩa Ngai atwĩrĩire. Koguo niĩ ndingĩoneka fellowship na nĩ tondũ nĩ mũĩ ndĩ mũnene wa hana niĩ koguo ndingĩũka kanitha Sunday na nĩ tondũ nĩ mũĩ njĩkaga ona nona kana mũciĩ nĩ tondũ nĩ tũhagwo nĩ maũndũ no nĩ wega gũkũrana ũndũ na ihinda rĩake. Na ndĩrekũra mahinda ndĩreraga Mwathani atĩrĩrĩ, Ngai angĩkorwo nĩ prioritizĩte maũndũ mangĩ na nowe ũndathimĩte namo na ngamahe priority ngatiganĩria kiugo gĩaku atĩ nĩkĩo kĩrĩũkaga na harĩa thutha o thimi. Mwathani arogocwo. Atumia nĩ twarahũrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai na tũkaririkanio twambe tũmathe ũthingu wa Ngai na maũndũ na ũthamaki wake macio mangĩ mothe marĩũkaga mabuatanĩte. Na tondũ arĩa matũrĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mangĩheo ihinda marute ũira, they can testify atĩ thutha wa gũtungatĩra Ngai na thutha wa kwenda Ngai Mwathani nĩ amakirĩrĩirie maũndũ mangĩ maingĩ. Mwathani agocwo. Kana we ndũrĩ wathĩkĩra Ngai no kona agĩka ũndũ rĩmwe no kamũrutĩra mbio no tarĩ no tondũ nĩ ũrenda gwathĩka ndũkwenda kũrĩa taithi ũgakora Ngai nĩ agũkirĩrĩria nĩ tondũ ũguo nĩguo maandĩko make maugĩte. Mwathani arogocwo. Verse ĩyo ya 33 ĩratwĩra ũhoro wa kũmatha Ngai namba 2 kũmatha ũthamaki wa Ngai na kũmatha na njĩra ya ũthingu. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ kũmatha tũramatha na nĩkĩĩ gĩkĩ tũramatha nĩ ũthamaki wa Ngai na ũthamaki ũyũ tũkũũmatha ũhana atĩa twĩna ũthingu. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness na maũndũ maya mangĩ mothe nĩ makuongererwo. Tũtingĩhota kũmatha ũthingu tũtarĩ na tũtingĩhota kũmatha ũthamaki wa Ngai tũtarĩ na ũthingu thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ tondũ Ngai nake akauga atĩrĩrĩ, tuĩkai athingu nĩ tondũ niĩ mwenyewe ndĩ mũthingu. Atĩ kĩrĩa gĩkĩ kĩngĩtweherania na gĩtũ-separate na Mwathani no mehia. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda wĩcũranie thĩinĩ wa ngoro yaku na niĩ ndĩcũranie tũmenye atĩrĩrĩ, ũthingu witũ rĩ, ũthingu wakwa rĩ ũkinyĩte kĩwango kĩhana atĩa. Mwathani arogocwo. Ngai agatwĩra ũhoro wa kũmatha ũthingu wake nĩ tondũ ciĩko citũ ciagĩrĩirwo gũkorwo cirĩ cia ũthingu. Mahinda marĩa ũrerirĩria Ngai agwake rĩ, wĩriragĩria gwake mũndũ ũhana atĩa? Nĩ wĩriragĩria gwakwo wĩ mũndũ mũthingu. Mahinda marĩa ũroka gũtungatĩra Ngai thĩinĩ wa nyũmba yake rĩ, wĩriragĩria kũmũtungatĩra wĩ mũndũ ũhana atĩa? Praise and worship team mũkĩinĩra Ngai rĩ, mwĩriragĩria kũinithia na kwaya ngoro cianyu cikarĩte atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mũthingu na nĩ aratũririkania ũhoro wa gũtuĩka tũrĩ athingu. Mwathani arogocwo. Maandĩko matũririkania atĩrĩrĩ, atĩ Jesu nĩ oĩ mathĩna maitũ na maũndũ marĩa maragiria tũmathe ũthingu wa Ngai rĩ, tũkĩmeta nĩ mathĩna marĩa twĩ namo. Tondũ ndĩ na mũrimũ
ndirahota kumatha uthingu wa Ngai uria uhana tondu ndire na nguo ya gwikira ndiguthie hana tondu ndire na muhothi wa kuruta ndiguthie tondu ndire na kindu ingi muhe ndiguthie gucerera mundu ucio wina thina no riri ona mahoya maku maiki na gukinyithia magoro maku nego gutwika kirathimo hari mission iyo Ngai angikorwa agutumite mwathani arogocwo ati Ngai ni oe mathina maito na maundu maria mothe maturigiceirie koguo maundu macio makurigiceirie maragirio utungatire Ngai macio mothe matiramakania mbere-ini ya Ngai toria kumakania gwa kumumatha kuheto priority mwathani arogocwo ni umathaga Ngai no thingu waku Daudi thĩinĩ wa Psalms ĩyo twathoma mũhari wa 11 na mũhari wa 7 chapter 11 na mũhari wa 7 akauga nĩ tondũ we Ngai wĩ mũthingu nĩendete he loves justice and upright men nĩendete andũ mekaga ũthingu na ciĩko ciĩna ũthingu mwathani arogocwo we ugithie mbere-ini ya Ngai ri no gika maundu maria ureka ri ithuĩ ta atumia guild tondu muthi ni muthenya witu ri maundu maria mothe tureka ri ni mathingu na mena uira uria wa ma are our deeds justice tondu uguo niguo Ngai endete mwathani arogocwo ati Ngai akauga uthingu wake niguo turendo twigerekanie naguo ti uthingu wa Joyce kana Muthoni kana Ani ni uthingu wa Jesu Kristo kana wa Ngai we mwenyewe no angikorwo kuingira guild ni tondu wa Ani angikagwo nawe no ukagwa hello no Jesu aratwitira uthingu wake ni tondu we ni muthingu koguo reke tukorwo turi athingu na nioi ni atoi atwitaga atoi koguo ukimumatha ona ndungithie kwihitha ngoro yaku ndungimihitha mbere-ini ya Ngai angikorwo kwi maundu kuanitie no arimenya nduramumatha no horo wa ma na wa uthingu koguo reke itutwike andu akumatha Ngai na kumwihoka na kumweterera na kumuturira ni tondu uthingu wake ni urabataranika ndireciragia mahinda mangi ndirahoyaga ni undu wa muthenya wa umuthi ati mahinda maria Nuhu erirwo ake thabina mahinda maria Nuhu erirwo ake thabina na ndironire Ngai arare na gitumi tondu ndirarigirwo riu ri Mandiko macio moka atia thĩinĩ wa mahoya ũhoro-inĩ wa ũthingu wa Ngai Nuhu akĩrwo ake thabina no ngĩthoma thĩinĩ wa Genesis Nuhu akĩrwo ake thabina rĩ nĩ aheirwo measurements ati ũgwaka ona korwo ndĩ wa mathabu ndingĩririkana measurements icio no nĩ tũgũthiĩ gwĩthomera githĩ tiguo akĩrwo warie kũigana ũũ wakĩo ũraihu ũigana atĩa na ũrikiru ũigana atĩa agĩtarĩrio nĩ Ngai na akĩrwo nĩ kũrĩũka mũihũro ona korwo Nuhu aumire harĩa nja kwanĩrĩra andũ merire nĩ tondũ nĩ gũgũka mũihũro wa maĩ na andũ makĩaga kũmwĩtĩkia we nĩ athĩkĩire kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ amenyaga Ngai ũrĩa amathaga rĩ nĩ Ngai wa ma na nĩ Ngai mũthingu na uga ũndũ ũguo nĩguo augaga na gũgĩkinya gũkiura nĩ tũĩ ithuothe rũgano rũu rwa Nuhu na kwaura ri aria matonyire thabina ri acio nio mahonokirio aria maregire ri magikorwo ni muiyuro wa riua Nĩnjũĩ nĩ tũthiĩte Mombatha nĩ ndaigua ngurubu nĩ ithiaga retreat na kana kũrĩa kũngĩ guothe andũ mahũthagĩra tũtarũ tiga tũtũ tũrokire hĩndĩ ĩno ya mũihũro wa maĩ na nĩ tũrahoya Ngai atwehererie mũihũro ũcio wa maĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no rĩrĩ he tũboat tũhũthagĩrwo in these picnic sites tũtangĩhũthĩrwo Indian Ocean nĩ tondũ nĩ tũgũkuanio nĩkĩ nĩ huho cia maĩ koguo Ngai agekĩra thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ akiuga the width must be this height he means it nake Nuhu akĩoya instructions cia Ngai tondũ nĩ amenyaga Ngai ũrĩa ũramwatha mwathani arogocwo ndĩciragia korwo Nuhu nĩ agire gwathĩkĩra Ngai na kũmũmatha mũkũna amenye ũrĩa kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa ngoro ya Ngai rĩ angĩakire gatarũ hello nĩ mũramenya gatarũ nĩ gatũĩ ndiĩ kana gĩkũyũ gĩakwa nĩ kĩega biũ no nĩ ndĩrona gatarũ nĩ karĩa kanini ti ta meri ona gatingĩkuhĩrĩria meri githĩ tiguo angĩakire na gatarũ nĩ ũrona no kaindo ga kũrera maĩ igũrũ ĩti maĩ marĩũka
na maĩ marenda kĩndũ gĩa kũmareria igũrũ nĩguo angĩekire. No Nuhu akĩmenya tondũ nĩ Ngai wauga ũrĩa njũĩ na nĩwe mwathani wakwa, nĩ ngwaka kũringana na measurements cia Ngai. Na rĩrĩa mbura yaurire, tondũ nĩ yaurire nene biũ, thabina ĩyo ĩkĩmahonokia nĩ tondũ Ngai arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Na ithuĩ rĩ, Ngai agĩtũhonokia rĩ, na agĩtwĩra tũmũmathe na tũmũtũrĩre rĩ, agatwĩra atĩ nĩ ũthingu wakwa ndĩrenda rĩ. Ngai atwĩraga nĩ ũthingu, ndaugaga half ũthingu kana 3/4 ũthingu. Ona ũngĩkorwo na 95% ũthingu, tamenya ndũkaingĩra igũrũ. Hello? Ĩraio neighbor, tondũ nĩ ndĩrona kũrĩ andũ marahorerekerera. Mũrie we wĩna ũthingu. Mũteithie tondũ no gũkorwo gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩake. God is not asking for 90% righteousness. He is not asking for 30. Ati akwĩra tithe 10%, hau nĩho tũgũagĩra mũno. Ngai arotũteithia. Ndĩragĩire na ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai. Angĩkorwo tithe yaku nĩ 100,000, na tondũ maũndũ maya nĩ maingĩ na nĩ mathĩna rĩ, Kenya ndware 30. Ici rĩ ciambe icugurĩkĩre kĩ, na ũka make sure ici ciatigara 70 rĩ, no waheana nginya gwa thĩni, nĩgetha ũtware kĩsi yaku mbere ya Ngai, ũhote kũiguithia Ngai. Ndĩrona nĩndĩrateithirie na nĩndĩrarutire compassion ministry, nĩgetha ũhote kũmũiguithia ũrĩa ũrutĩte. Ona ruta compassion 10, na watigwo na 60, watigwo nacio ciĩ ciao. Mission unaccomplished. Mwathani agocwo. Ngai aratwĩra tũgĩe na ũthingu. Aka ũthingu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrĩa ũgũkũrũĩrĩra mũihũro wa maĩ rĩrĩa ũrĩũka. Hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte thĩinĩ wa mothamaki ma gũkũ thĩ, mothamaki marahobanĩria andũ, mothamaki matarĩ na njĩra iria ciagĩrĩire, ũthingu waku, gatarũ gaku nĩ garĩkũrindania, no ũthingu waku nĩ ũrĩkũrũgamia. Mwathani arogocwo. Ngai andũmĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa ũthingu, gũtwarĩria ũhoro wa ũthingu. Thondeka thabina yaku, thabina ĩgagũteithia hĩndĩ ya mũihũro wa maĩ. Tiga gũthondeka gatarũ. Ũthingu witũ ũrendekana ũkinyanĩre. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩu kĩngĩ Ngai atũhete nĩ tondũ thĩinĩ wa thimũ ĩyo hena ũhoro wa kũmatha Ngai, na nĩ kũmũmatha rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, mahinda marĩ mothe, ti rĩmwe na rĩmwe. Atĩ kiumia kĩa Guild tũikara tũrĩ onoku, tũcerere arĩa mena mathĩna, tũcemanie every evening kũhoya, no kiumia kĩa Guild gĩathira ũcio thirĩre hau. Ũcio tiguo ũthingu wa Ngai. Kũu tikuo kũmatha Mwathani, no nĩ kũmũmatha hĩndĩ ciothe, o mũthenya, ndagĩka o yothe, nĩgetha rĩrĩa twahana twahorerekerera rĩ, Ngai agatũteithia na agatũriũkia. Rekei tũmũmathe rũcinĩ, hwaĩ-inĩ na ndagĩka o yothe. Mwathani arogocwo. Daudi akiuga ngoro yake nĩ ĩriragĩria kũmatha Ngai, na nĩkĩo amũmathaga hĩndĩ ciothe. Nĩgetha wamatha Ngai rĩ, ũmenye ũngĩmũtungatĩra ha thĩinĩ wa nyũmba yake. Mwathani agocwo. Nĩ gũmatha Ngai kũrĩtũma ũmenye your position in God and in the kingdom of God. No ũngĩikara o hau ndũrĩmenya Ngai ũyũ na ndũrĩmenya njĩra ciake. Nĩ tondũ ta rĩu niĩ rĩ, tũtiroaine, no rĩngĩ ũmũthĩ nĩ twamenyana. Ũngĩkaigua Ann handũ hangĩ rĩ, nĩ ũkahota kuga na Ann ũcio rĩ, nĩ ndĩmũĩ, na Martin ũcio rĩ, nĩ ndĩmũĩ, na nĩ hagakorwo na conversation keho. Rĩu ingĩheana ũira wa Reverend Gĩtaũ, no heane nĩ tondũ nĩ twaranĩirie na tũgaikarania. No rĩrĩ, ũrenda atĩa gũkĩgĩa na ũrata na Jesũ na ndũmũĩ? Ũngĩheana atĩa cia Mwathani na mũtirĩ mwacemania? Ingĩraheanire irĩkũ cia PCA Mebli itarĩ ndakinya gũkũ? Hello? Ũngĩkĩheana atĩa ũhoro wa Jesũ ũtarĩ ũramũmenya kũna? Rĩmwe nĩ tumbũraga no tũkaga kũmũmenya. No Ngai arenda tũmũmenye, na tũkũmũmenya atĩa? Nĩ kũmũmatha na ũthingu. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, no ũmathe Jesũ, no tũihũirwo nĩ mehia, ona twamũmatha na twamũkuhĩrĩria, augaga only sin, mehia tu,
no mo mangĩ tu separate na wendo wa Ngai. Koguo gũtirĩ hingo rĩ enjoy presence ĩyo yokorwo ho kwa Ngai ũtarĩ na ũthingu. Na nĩkĩo tũraririkania ũhoro wa ũthingu wa Ngai. Nehemia akĩona rũthingo nĩ rũragwa na ngĩti nĩ irahĩa, na akĩona nĩ agĩrĩirwo gwĩka kaũndũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Akĩmatha Ngai akĩmũria nĩ atĩa njagĩrĩirwo gwĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, wamatha Ngai no nginya arĩkuonia nĩ atĩa ũgwĩka. Ndũngĩmatha Ngai na ũke thĩinĩ wa nyũmba yake ũcoke ũikare oro ũguo. Na ndirauga andũ othe moke haha mbere manyitanĩre microphone kana mahunjie kana mainithie. No rĩrĩ, thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kwĩna iheo nyingĩ na kwĩna mawĩra maingĩ. Even being an intercessor, Mwathani agocwo, o harĩa ũrĩ no nginya ũmenye nĩ hahena gap na nĩho ũngĩtungatĩra Ngai. Mahinda marĩa twanyitanĩra na twamatha ũthingu, maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Peter agĩthiĩ njera nayo kanitha ĩgĩtigwo ĩkĩmũhoera. Mahinda maya twĩna atongoria aitũ thĩinĩ wa Women's Guild nĩ maragerera maũndũ maingĩ na matihotaga kuga hĩndĩ o ciothe kana ona atungatĩri. No tũngĩmanyitĩrĩra na mahoya, ũthingu witũ and our prayers will avail much. Nĩ ũndũ wa mathaa reke tũthiĩ harĩ ũthamaki. Nĩ tondũ twĩrĩtwo tũmathe ũthamaki wa Ngai na ũthingu. Ũthamaki ũyũ rĩ nĩ kĩ? Ũthamaki rĩ nĩ nyũmba nene. Ndĩronire handũ ndĩrathomaga na Gĩkũyũ, ndĩrona andĩkĩte ũthamaki nĩ nyũmba nene na nĩ ũtongoria mũnene. Na rĩu kwĩ mothamaki maingĩ nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na ũthamaki. Gũtirĩ andũ matarĩ ũthamaki-inĩ. Ona thigiriri iria tuonaga na tũnyamũ tũngĩ tũkoragwo twĩ tũtambi nĩ tũkoragwo na a kingdom, nĩ gũkoragwo na ũthamaki. Nginya andũ aya mareĩta LGBTQ rĩ, githĩ matikĩrĩ o thĩinĩ wa ũthamaki fulani? Arĩa marahoya ngoma, gũtirĩ mũndũ kana gĩko kĩrekwo gĩtarĩ thĩinĩ wa ũthamaki fulani. Na ndarora mathayo gĩcunjĩ gĩa 6 kĩratwĩrĩra ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, ũthamaki wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Gĩtiratwĩrĩra mothamaki mangĩ, kĩratwĩrĩra ũthamaki wa igũrũ ũrĩa Ngai we mwenyewe arĩ we mũthamaki. Ngoro-inĩ yaku rĩ, mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, na mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ, no ũthamakaga. Ũria ngoro yaku kĩũria kĩu, ngoro yakwa no ũthamakaga. Mwathani agocwo. Ndĩrehoka mũndũ wothe nĩ ayũria kĩũria kĩu. No ũthamakaga. Ndirenda gũkwĩra ũrie your neighbor, tondũ your neighbor no etigĩre kana akũhenie, tondũ nĩ okaga kanitha na nĩ arenda gũkuonia arĩ ũthamaki-inĩ ũrĩkũ. No ũhenie ngoro yaku. Ndũngĩhenia ngoro yaku. Kĩmĩũria atĩrĩrĩ, ngoro ĩno yakwa no ũthamakaga. Na ũrĩ ũthamaki-inĩ ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Reke tuge thĩinĩ wa ihoya rĩrĩa Ngai Jesũ atũrutire kũhoyaga, tugaga ũthamaki wa Ngai ũroka wĩikaranie na ithuĩ kũndũ gũkũ. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩhoya ũthamaki wa Ngai ũgũikũrũkĩre nĩgetha ũkuonie maũndũ manene. Ta kanitha nĩ twagĩrĩirwo kũhoya ũthamaki wa Ngai ũtũikũrũkĩre nĩgetha rĩrĩa tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai tũgakoragwo na ũthamaki wake. Nĩ tondũ King, thine is the kingdom. Nĩ tondũ ũthamaki nĩ wa Ngai na nĩwe mwene witũ. Athamaki aya angĩ othe magĩrĩirwo mehere njĩra. Hello? Mwathani agocwo. Njĩka okorwo nĩ ũranyona. Mwana asifiwe, tũrĩ o hamwe. Tũthiĩte tũrĩkĩtie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ tũrakinya mahinda tũkarũanĩra maũndũ thĩinĩ wa kanitha. Na gũkagĩa na haro thĩinĩ wa kanitha. Nguga ũũ ndĩna ũcamba nĩ tondũ ndanakorwo ndĩ mũtongoria mahinda ma kahinda we thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na gũkagĩa na maũndũ, no rekei ndĩmwĩre, tũgĩaga na mbara ici rĩmwe nĩ tondũ wa mothamaki marĩa we belong to. Ũreciria mwĩ hamwe na secretary, na ndiraria ũhoro wa secretary ũyũ witũ. Ũgeciria atĩ arĩ mwĩ hamwe na secretary, no secretary ena ũthamaki wake nawe wĩna ũthamaki waku. Mũgakorwo mũgĩtungata na mũtungatĩri akarigagwo andũ aya rĩ, kaĩ tũtarahunjia Ngai ũmwe, kumbe mwĩna ũthamaki wanyu na mũtiramenya.
Rekei tucokerera ihoya rĩrĩ atĩ Ngai nĩ twakwambararia ũthamaki waku ũroka ũtũranie na ithuĩ kũndũ gũkũ. Rekei tweherie mothamaki macio mangĩ mothe na tũtigwo na ũthamaki wa Jesu. Nĩ tondũ ũcio nĩguo aratwĩra tũmathe. Ti mothamaki ma gũkũ thĩ. Nĩ tũretha nene gũkũ thĩ. Nĩ tũretha maũndũ manene ma gũkũ thĩ na nĩ mega tondũ nĩ matũigaga mũtũrĩre itũ mĩhũthũ na ĩna thayũ. No rĩrĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na ũthamaki wa Ngai ndũrĩ hingo ũngĩkinyanĩra. Mwathani arogocwo. Mwathani nĩendaga gũkorwo hamwe na ithuĩ, no tondũ ũthamaki wake nĩ mũnene ndũngĩũka ũtukane na ũthamaki ũrĩa twĩ naguo agatweherera. Tukahoya Ngai tukageria kuoya moko maitũ na igũrũ, no ũthamaki ũrĩa ũratwatha ti ũthamaki ũrĩa ũrutire instructions kuma kwĩ mũthamaki witũ. Tondũ gũtirĩ hingo tũngĩkorwo thaa ici twĩna Honorable Ruto nĩwe mũthamaki wa bũrũri ũyũ wa Kenya. No angĩkorwo wa Kenya tũgũkorwo tũkĩoya ũthamaki kuma instructions kuma kwĩ mũthamaki ũngĩ rĩngĩ wa Tanzania tũrehe gũkũ Kenya, gũtirĩ hingo ũguo kũrĩthiĩ na mbere. Na mũthamaki ũcio nĩ kweherera na uge ĩyo ti thirikari yakwa yauga ũguo, ĩyo nĩ thirikari foreign. Hello? Rĩu tũgakĩgeria kwambararia ũthamaki wa Ngai tũkĩĩra niwe tũragoca, niwe tũratungatĩra, no Ngai ndanoka atukana na ũthamaki witũ tondũ ũthamaki ũyũ ndũraranĩria. Mwathani arogocwo. Ona tũthiĩ tũrore atumia a ndigwa, ona tũthiĩ tũcerere arĩa me mathibitarĩ, ona tũthiĩ tũrere na arĩa mararĩra, tũkarigagwo nĩ kĩĩ mathĩna marathiĩ na mbere na maingĩhire. Nĩ tondũ mathamaki matiratwarana. Na gũtirĩ hingo Ngai ariuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene oke ikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki waku angĩkorwo ũthamaki waku ndũringanĩte na ũthamaki wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Makanitha maitũ tũkarĩra, nĩkĩĩ gũtakoragwo na roho? Nĩkĩĩ Ngai atarahonania? Nĩkĩĩ Ngai ataratũkũra kuma kwĩ mathĩna-inĩ? No rĩrĩ ũthamaki ũrĩa twambĩire Ngai thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ rĩ wa Membley rĩ nĩ ũthamaki ũngĩallow Ngai oke ikarĩre gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũnene na athamake na ithuĩ, atukane na ũthamaki witũ, tũgoce Ngai hamwe na tũmũinamĩrĩre. Mwathani arogocwo. Rekei twĩrirĩrie ũthamaki wa Ngai, nĩ tondũ wona twatukana na ũthamaki wa Ngai, tweyohithania na ũthamaki wa Ngai, things will not remain the same. Maũndũ no nginya mangĩcenjia. Desires ciaku no nginya ingĩkinyanĩra, tondũ ririkana kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrire nĩoĩ. Ũgĩciria ũrathiĩ kũmwĩra already Ngai nĩoĩ. Nĩ aramenya mwĩrĩ ũcio nĩ ũrabatara nguo cia kwĩhumba, nĩ aramenya nda ici citũ nĩ irabatara irio cia kũrĩa. Already Ngai nĩoĩ ciana citũ nĩ irabatara gũkũrwo kuma kwĩ ndawa cia kũrebia. Ciana citũ nĩ irabatara mawĩra, macio mothe nĩoĩ. No rĩrĩ nĩ tũramũhe kanya gagũka atukane na ũthamaki witũ, tũtwarane rũgendo, atũhonerie ciana, atũhonerie mĩrimũ, atũhonerie bũrũri. Ta rĩu ũguo kũrathiĩ na mbere Kenya rĩ, ndĩreyũragia mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ, hihi kĩgongona kĩrĩa twambĩte, ũthamaki ũrĩa twambĩte kana tũkoretwo tũgĩthamaka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, Ngai nĩ tũrakĩmwĩta na tũkamũrĩrĩra o mũthenya, no oke hihi atukane na ũthamaki ũrĩa twĩ naguo haha? Ngai ndangĩtukana na gĩko. Na nĩkĩo rĩu tũrerwo no nginya twethe athĩnjĩri a Ngai arĩa mangĩhota gũpenya, na ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũhote gũthiĩ gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ nĩgetha Ngai atũigue, na nĩgetha ndakae gũtwĩra nĩerirĩte nĩ tondũ wa gũtũthura. Tondũ athurire Saũlũ na akĩmũhe mission, akĩmwĩra thiĩ wĩke ona nona ũnine Amalekites. Ndiũĩ Amalekites na Gĩkũyũ nĩ rĩariganĩra, no anine Amalekites othe. Amaleki, thengiũ mũno. No mahinda marĩa Saũlũ athire in the field, mission field, athire akĩruta biacara yake kũringana na ũthamaki wake. Ndiramenya nĩ mũgambo ũrĩkũ wamwaragĩria, tondũ mũgambo ũrĩa wamwarĩirie wamũheire instructions rĩ ti wa ũthamaki wa Ngai, warĩ wake.
na rĩrĩa onire Samueli agĩũka akiuga ũrathimwo mũno nĩ tondũ nĩ njĩkĩte ũrĩa Ngai augĩte njĩke. No ona Samueli atarĩ arakinya Ngai nĩ amũharũrũkĩtie na akamwĩra nĩ ndĩrirĩte nĩ gũgũtua mũthamaki. Rĩu na ithuĩ rĩ, mahinda marĩa tumire mũciĩ toka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, tauga toka kũgoca Ngai rĩ, twambararie moko maitũ tũgoce Ngai rĩ, ũthamaki witũ nĩ ũtukanĩte na wa Ngai. Mwathani agocwo. Kana already Ngai arauga nĩ agũkanjĩte na agakweheria. It was termed as a mission unaccomplished. Tũreka climax ya Women's Guild ũmũthĩ. Maũndũ marĩa twĩkĩte kuma mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũkire kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ya wiki ĩrĩa tũhete ta atumia. No Ngai atũrora akauga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ mweka. Wiki ĩyo yothe gũtirĩ ũndũ mweka. Ngai arotũteithia nigetha maũndũ marĩa twĩkĩte mangĩkinyanĩra na mangĩtuĩka ma kũgoca Ngai. Tũngĩkorwo tũtekĩte ũndũ angĩkorwo tũtiĩkĩte na ũthingu. Mwathani agocwo. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ, no nyende twarie ũhoro wa ũthingu ũyũ. Already nĩ tũgwetete na tũkaria ũhoro waguo mũno nĩ tondũ Ngai nĩ arenda ũthingu wa Ngai. Thĩinĩ wa Mathayo 25 mũhari wa 34 rĩ, ndika nĩ mũhari wa 34 but it is in the same chapter. Ũratwĩra atĩ nake mũthamaki akauga harĩ arĩa marĩ guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, ũkai inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ ithe wanyu, oyai inheritance nĩkĩ? Igai, oyai igai rĩanyu nĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ waharĩrĩirio mbere ya kũmbwo gwa thĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ Ngai atwĩrĩire ũthamaki ũyũ even before the foundation of the earth. Mwathani agocwo. Nĩ ithuĩ tũregete kũmĩka move andũ a Ngai. Reke tũkuhĩrĩrie Ngai na reke tũmũtũrĩre na tũmũhe ũthingu nĩ tondũ augĩte without sin nĩ tũkũhota kũmũkuhĩrĩria. Mwathani agocwo. And without holiness we will not see God. Tũtikona Mwathani. Rekei tũtuĩke andũ ama tondũ ũhoro wa ũthingu nĩ wa gũtuĩka straightforward. No rĩu rĩ, mũndũ arathiĩ akahoya ngoma na ageka maũndũ mangĩ marekwo itakũingĩra thĩinĩ wamo mũthenya wa ũmũthĩ, ũgacoka ũgoka kanitha, tũgoka tu tũkenyihia ta tũrĩ andũ ega, tũgakorwo we are not true and we are not righteous. Ngai agatũtiganĩria. Arauga rekei tũtuĩke athingu nĩ tondũ we mwenyewe nĩ mũthingu na nĩendete ciĩko cia ũthingu. Mwathani agocwo. Atĩ Ngai aratwĩra thĩinĩ wa Isaia 59 and verse 1 atĩ guoko kwa Ngai ti kuonju na ti gũkuhĩ na gũtiagĩte hinya wa gũtũhonokia, no rĩrĩ thĩinĩ wa verse 2 mehia maitũ nĩmo magirĩtie tũkona ũthiũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Mehia maitũ nĩmo magirĩtie tuone ũthiũ wa Ngai. Ndiũĩ kana we no wende kuona ũthiũ wa Ngai. Niĩ no nyende na nĩ ngwenda kũmuonaga nginya ona rĩu kamũira ngamona physically ihinda rĩa kinya. No rĩrĩ itarĩ na ũthingu rĩ ndihota kũmuona. Mwathani arogocwo. Torĩa thwariga ĩteng'eragĩra maĩ, torĩa thwariga ĩriragĩria kũnyua maĩ na ĩkerirĩria Ngai, ũguo nĩguo twagĩrĩirwo kwĩrirĩria Ngai. Angĩkorwo nĩ wĩhagia tiga kwĩhia. Angĩkorwo ndũrĩ na ũthingu matha ũthingu wa Ngai. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ wĩkaga maũndũ matagĩrĩire tigana namo nĩgetha Ngai ahote gũgũteithia. Na nĩkĩo Mathayo 6:25 igĩtwĩrire atĩrĩrĩ, tiga kũmaka. Wona wa matha ũthingu wa Ngai na wona wa regana na mehia o mothe, no menye ũthamaki ũrĩa ũratungata thĩinĩ waguo, tiga kũmaka. Nĩkĩo ũgekĩra kana nĩkĩo ũkanyua kana ũgathiĩ cukuru kũ, ciana ciaku igathoma atĩa, ngũtũrĩra Ngai atĩa, mĩrimũ ĩno ĩingĩhire nĩ tondũ Ngai nĩ agũgũcugurĩkĩra. Ũndũ ũrĩa Ngai onire wa bata mũno nĩ ngoro yaku kũmatha ũthingu wake na kũmũthingata gũkĩra indo iria ikũrigicĩirie. Mwathani arogocwo. Mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ, wona twamatha Ngai na ũthingu wake, ti itherũ nĩ tũkuona ũgarũrũku na Ngai nĩ agũtũteithia. Kei tũrũgame na magũrũ maitũ.
ndirenda wihoere ni njitikitie na kwihoera muno gukira kuhoerwo tondu ni njui mehia no mangigiria Ngai anjigue na mehia macio ni kuherwo maheragwo. Mwathani arogocwo. Tukiuga tutire na mehia ni kwihenia na ni turenda uthingu uyu wa Ngai. Koguo gikorwo ni uramenya wina mehia mangigiria Ngai etikire uthingu waku, ni ihinda ria kumahera. Ariria ngoro yaku, ariria Ngai, mwire angikorwo nduri na uthingu mukinyaniru aguteithie nigetha ukinyanire. Mwathani arogocwo. Ona ta kanitha angikorwo tutire na uthingu wa gukinyanira, ni turabatara kuhoya Ngai atuteithie na atume. Ndirenda wihoere ti mathaa turate, no ni ndirenda wihoere kuringana na kiugo kia Ngai, tondu mundu aigua o hake no gaturia maru mbere ya Ngai. Angikorwo no wende kuona Jesu uyu, mwire aguteithie, mwire aguteithie. No angikorwo wi thiini wa kanitha uyu na ndumenyanite na Ngai uyu, gutire hingo ungimenyana na Ngai no hoe irathimo ciake na ndumenyanite nake, tutingiaga gukuhe kanya ga kwira Ngai, Mwathani ni ndagwitikira wi hau na nduri muhonoku na no wende urarigwo thingu uyu ri ni uthingu wa nginyaha, no woe guoko gwaku hari uri nitukuhoya. Angikorwo ni uramenya no wende kumenyana na Ngai uyu nigetha uhote gupasu uthingu wake, no angikorwo wi muhonoku wihoere, ni ihinda ndirakuhe ti thaa ndirate, ni ndirona ni guthire muno, no kwenda ndirenda wihoere nigetha waranirie na Ngai waku, tondu ugaturia maru mbere ya Ngai wi wiki. Baba mwega na mutugi, ni twagutia twakwambararia na twauga ni wega. Mwathani, tungika atia tukinyanire tiga twihananirie nawe na tumathe uthingu waku no thamaki waku, muthamaki mu Israeli. Ni wega ni kiugo giaku Ngai, kuri o uria waririo mundu. I pray the Lord you may follow your word nigetha uteithie miturire itu Ngai, kuria tutuire na mehia turekere Ngai, kuria twihitie Mwathani tuthambie, kuria Ngai twagite uthingu Mwathani tuhe uthingu waku no tuteithie kumatha uthingu waku Mwathani, kuria twiyunganithitie na other kingdoms na mothamaki mangi tukimenyaga na tutakumenya tweheranirie Ngai. Separate us oh God na nigetha tukumathe thiini wa ma na thiini wa roho Ngai, twagutia na twakwambararia. Ni wega Ngai ni ihinda riu twakorwo thiini wa kanitha wa service ino Ngai, Mwathani ni wega ni kanitha uyu wa Mebli ta ndungata yaku Mwathani, ndakwambararia na ndagutia ni tondu wao. Ndahoya uture nao kundu guku Ngai, ndahoya makuhoya magakuigu ukamaiguaga no ukamacokeria mahoya mao Ngai. Ni wega ni atongoria kanitha uyu Jehova, ndambararia moko makwa ngiuga ni uri matongoragia, mekage wega no maihuririe roho waku Ngai. Reke uthamaki waku uture kundu guku nigetha Ngai ugathamakaga hamwe nao. Ndagutia na ndakwenyihiria ni undu wa ndungata yaku Reverend Gitau, ariu ihinda riria aratungata guku Mwathani, thie na mbere na kumuongerera hinya, thie na mbere na kumwika wega, ona Mwathani uthamake nake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na nigetha Ngai wonekage maundu-ini mari mothe. Ndungata ciaku Mwathani na ciana ciaku ikiinuka Mwathani, o mundu ena ibataro riake, ndahoya mahingirie na nigetha Ngai makauga thutha wa kiugo giaku Jehova na thutha wa gugwitikia ni umekeire Ngai. Mwathani, mundu wothe wina thina muririkane no muohore, no mwike wega Ngai, ni tondu Ngai tungikikugoca atia turiohe Ngai, turi atumwo Ngai, tungigikugoca atia in slavery Ngai. Mwathani tuohorithie na nigetha tuhote gukugoca na kumatha uthingu waku na uthio waku thiini wa ma na roho Ngai, urogocwo na urotugirio. Ni wega ni tondu wa gikundi kia Women's Guild, marathime Ngai, gwatatongoria aria merutire kuruta wira waku na gutongoria ciana ciaku, marathime Ngai. Na riu Mwathani wike wega, irathimo ciaku iture kundu guku ona miturire-ini itu, na ni twahoya na twetikia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. God bless you.
Kei tumu appreciate rege. Na tutiri undu tungiongerera an no kuga Ngai akurathime ona kuongerera ciugo ingi nyingi. Kei turugame tue kirathimo atano ya kirathimo nĩ ngũmũthomera ciugo iria tũinũkagia iria Mwathani witũ Jesu Kristo aririe o ibuku-inĩ rĩu rĩa Mathayo akiuga atĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ anogu na inyuĩ mũtitĩkĩte mĩrigo mĩnene na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩĩkĩre na mwĩrute ũhoro naniĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na ndĩ mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩ irĩhurũkagio. Nĩgũkorwo icoki rĩakwa nĩ rĩnyoroku, onaguo mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Thank you. Tũgĩcaria ũtungata wa Ngai no thingu, ũthamaki wa Ngai no thingu, nĩguo Mwathani aratwĩta tũke tũmũrehere mĩrigo na tũcoke twĩrute nake, tondũ nĩ mũhoreri ngoro-inĩ na ndarĩ mwĩtĩo. Nĩ ũndũ ũcio thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai hatikoragwo handũ ha ũremi, mwĩtĩo kana ũtũrĩka. Rekei tũhoe. Thengiũ Baba mwega na mũigua tha, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ gũtũhe kiumia kĩega gĩkĩ kĩa ũmasikio Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkwenda kũinũka twarana ithuĩ ciana ciaku o mũndũ ũtũmenyere hamwe na kĩrĩa ũtũhete kuma mũndũ wothe gĩtwĩcie kana tũbangĩre ũũ na ũtũgitĩre mĩtino mogwati mathĩna matiganĩte Mwathani, na ũreke o ũmwe arĩrĩkĩrĩria gwake na ũgima wa ngoro na wa mĩoyo na wa meciria. Baba mwega, tuhanie hamwe na acio angĩ twendete a parish ĩno itũ na kanitha ũyũ Ngai ona akristiano othe Mwathani, tũrakwĩnengera tũkenete na tũgakwĩhokera mĩĩrĩ itũ na mĩtũrĩre itũ Mwathani, ona ũtongoria waku tũgĩcaria ũthamaki waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na rĩu thiĩ na thayũ, tondũ ndĩramũneana moko-inĩ ma Ngai mwene thayũ, ũcio wacokirie mũrĩithia mũnene wa mbũri oe Mwathani witũ Jesu Kristo akĩmũruta kũrĩa rĩaku nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira-rĩ. Ngai ũcio tũmũtuĩke agĩrĩru kũna o ũndũ-inĩ wothe mwega, nake arokaga maũndũ marĩa mothe onaga marĩa ma kũmũkenia, nĩguo atũũre agocagwo nĩ inyuĩ na njiarwa cianyu kuma rĩu nginya tene ona tene, tuge amen. Niĩ ngũmũtongoragia service njĩtagwo Doreen Kagendo kana mwarĩ wa Njerũ. Ndĩ mũhonoku, Kristo Jesu nĩ ahonoketie na akarĩithia ngoro yakwa. Tũgũcoka firstly na rwĩmbo rwa Guild. Korwo na wiki njega. Mũtheru mũiguithania tũhe mũiguano mũrũmu kũna twendane ngoro citũ ituĩke imwe. Magwatane wendo itwĩtuĩke ya gũtũra cithia andũ aitũ makũ